Ndũgamano iria koretwo ho gatagati ka ũrũgamĩrĩri wa thibitari wa KU na University wa KU gũkinya muthia thutha wa arutwo arĩa marathomera kothi cia ũrigitani gwĩtĩkĩrio gũtabanĩria mathomo mao thibitari-inĩ ũyũ. Kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia Shakahola gũcera kanitha-inĩ wa New Life wa mũhunjia Ezekiel Odero na gũkararania na ũhoro atĩ kũrĩ na nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũburi. Na Minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria kũrutĩra mũkana aruti wĩra a mũingĩ akĩmera meharĩrie gũthũrimwo harĩ ũruti wĩra wao gũkũ ningĩ akĩra Kenya meharĩrie kũrĩhĩra motungata marĩa mamũkagĩra ceceni-inĩ cia Huduma Center. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa nĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria gũkũihũrĩra mũtamburuko ũyũ ũmomori wa nyũmba mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland mwena wa Athi River County-inĩ ya Machakos nĩ ũingĩrire thikũ ya kana ũmũthĩ ona thengia makaya ma ene nyũmba ici na atongoria mwena ũcio arĩa makoretwo magĩthaitha thirikari ĩrũgamie ũmomori ũyũ. Ene nyũmba ici nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao makiuga ona gũtuĩka igoti-inĩ nĩ rĩatuire mũgũnda ũcio ti wao hatirĩ handũ rĩrathanire makorwo magĩtharĩrio nyũmba ciao. Mũrurumo wa matinga magĩtharia na kũmomora nyũmba cia andũ cia gũikara makanitha na macukuru marĩa makĩtwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland Cement nĩ wĩigĩrire thikũ ya kana ũmũthĩ ona thengia wa makaya na mateta marĩa mahutĩtio ũndũ ũmwe na atongoria kaunti ya Machakos. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa makinyire kwĩgwatĩra buroti mũgũnda-inĩ ũyũ. Tumenunua ardhi, tuliambiwa hii ardhi ni halali, Kenya anatuuzia tunajua, ile akaunti tuliweka pesa yetu tunajua, hata juzi hata siku 5 hajaisha bado amechukua pesa zingine anatuuzia ardhi. Jamaa anaitwa Kiseri. Niliuziwa ploti, by that time walikuwa wanauza ploti 400,000 pa ploti ya 50 by 100. Ndio tulinunua hapo wakati huo, tulinunua kwa Mohoro Society. Rĩu nĩ matarĩirie kĩgagayo kĩao kuona nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũgũra buroti ici na amwe makĩheo taitũ ciao kũrĩa rĩu amwe nĩ marĩkĩtie gũkomba mbeca mabengi-inĩ makĩhũthĩra taitũ ici no na magĩaka nyũmba ici nĩ mahĩtũkĩirio marũa ma bata nĩ honge itiganĩte cia thirikari no na kambuni ya Kenya Power nĩ ĩramatambĩirie thitima mũgũnda-inĩ wothe. Hii ni dhuluma ambayo ni mbaya. Tumekaa kwa hii shamba tangu 2011 na tukiwa hapa tulikuwa tuko kwetu. Hii shamba tuko na title deed, original title deed. Before you get funding from a bank, we all know that actually the bank does due diligence. So it is this same, the banks did their due diligence. For those who are able to be serviced by the banks or SACCOs, of course they got for the funding. So that means that even the titles were given, they're actually legit. Because if they weren't, our banks could not have serviced the loans, right? Oho nĩ matetetie itua rĩa kũmatharĩria nyũmba ciao makiona gũtuĩka igoti nĩ rĩakinyanĩirie itua atĩ mũgũnda ũcio ti wao hatirĩ handũ igoti rĩathanire nyũmba ciao imomorwo. There was no notice. We just heard that there was an announcement. And suddenly the police wakamwagika huku in lorries, there's nothing you can do. Before we knew it, everything was being demolished. There's very little that you can salvage because even if you salvage, you have nowhere to take it. Tutakuwa tunalipa loan yenye itusaidii. O kaida-inĩ kau maabitha a borithi arĩa mararũgamĩrĩra ũmomori ũyũ rĩu maratinda makĩhĩtana na ikundi cia nyanake iria irenda kwĩguna na icunguruma cia cuma na mabati marĩa marathario mwena ũcio gũkũ nao arĩa matakinyĩrĩirwo makĩgeria kũhonokia kĩrĩa mũndũ angĩhota mbere ya matinga makinyĩte gwake. Tunataka hiyo watu wamefanya utapeli wa kutuuzia ile ardhi wanajua ni ya serikali. Tushikiwe na tupatie pesa yetu.
Atongoria a gĩtarũ gĩa Ikamba-inĩ matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos wa Vinyandeti makoretwo makĩũria thirikari ĩrũgamie ũmomori ũyũ makiuga gatiba ndĩna thingatwo. Hii shamba ya Portland sio ya Portland. Portland walipatiwa shamba na community wa mine. After mining, the land should have reverted back to the community and the leases ended. Hapa tunaambiwa tunajengewa affordable housing. Hizo affordable housing zinajengewa kina nani? Kama wale wako na nyumba wanabomolewa manyumba. Ona kuri uguo wakili Nelson Havi ni aranĩire gũtetera arĩa othe mahutĩtio mũgũnda-inĩ wa eka 468. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola nĩ ĩkararĩtie mũhuhu wa atĩ kũrĩ na tũburi ũndũ ũmwe na nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ kanitha-inĩ wa New Life Center ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Ezekiel Odero. Hĩndĩ icera rĩa kamĩtĩ ĩno ya mwanya kanitha-inĩ ũyũ, ambunge matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Danson Mungatana nĩ mendire gũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte marĩa megemainie na kanitha ũyũ, kũrĩa matanyĩtwo kũhũthĩra icera rĩrĩ ta ũmwe wa maũndũ marĩa makarũmĩrĩra harĩ wandĩki wa riboti ya mũthia ya ũthuthuria wao. Nĩ icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola kanitha-inĩ wa New Life Center kaunti-inĩ ya Kilifi rĩrĩa rĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũhunjia wa kanitha ũyũ Pastor Ezekiel Odero gũkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kũheana ũtheri wa gũkuruhanio gwake na ikuũ cia kĩmumu cia Shakahola. Kanitha-inĩ ũrĩa nĩ wa mamirioni ma mbeca, amemba kamĩtĩ ĩno menda gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩrio nĩ aira amwe na nenda cia kĩrĩu makĩria cia gwĩkũĩrwo gwa ikuũ cia namba itoĩkaine ya andũ kanitha-inĩ ũyũ. Hatukufichwa kule kote ambako tulikuwa tunataka kutembea, tumetembea na zaidi. Wameonyeshwa Shakahola kwa Pastor Mackenzie ni asilimia kilomita 200 kutoka hapa. Thutha wa ũthũrimi wa kanitha ũyũ, kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Tana River Danson Mungatana nĩ kararirie mũhuhu wa atĩ kũrĩ na tũburi na nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ. Pale ambao tulionyeshwa kwamba ni mortuary, tuliona kwamba ni mahali ya distribution ya stima, na sisi tumeangalia pale tuliambiwa ni makaburi, tumeona kwamba ni mahali ambapo ni construction site. Na wameanza kuangalia yale mahubiri yakiwa live kuonyesha kwamba hakuna ile itikadi kali, hakuna radicalization ama ile ambayo iko pale. Mungatana atarĩria atĩ ndeto ya tũburi ũndũ ũmwe na nyũmba ĩno ya kũiga mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkiumana na ira amwe ũndũ ũmwe na mũhuhu wa gũtambio nenda-inĩ. Rĩu akiuga thutha wa kũriũnga mũgũnda-inĩ ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo gũtirĩ wĩira wĩyumĩrĩtie wa gwĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonde. Yeye si mshukiwa katika hii issue. Kamati yetu tunachukua ushahidi na yeyote ambaye ametajwa wanakuwa persons of interest. Hakuna uhusiano wowote uliopo kati ya Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie. Ule uhusiano uliokuwa ni uhusiano ya kwamba Pastor Ezekiel alijaribu kununua televisheni ya Mackenzie. Mĩario ya kamĩtĩ ĩno ĩkoneka kũriũkia mwĩhoko wa Pastor Ezekiel Odero ũrĩa ũkoretwo thagathagĩtio nĩ honge cia thirikari kũhĩtũkĩra gũikio ngono, ũndũ ũmwe na gũkanjĩrwo marũa ma wandĩkithia wa kanitha ũyũ agĩkuruhanio na ũnyitanĩri na mwĩkũĩrwo mũnene wa ikuũ cia Shakahola Paul Mackenzie. Jina la Pastor Ezekiel Odero limetenganishwa kabisa na sura ya Mackenzie. Kuna mgonjwa anayekuja pale. Wale ambao wanakuja hapa kuombewa lazima wawe na familia zao. Iwapo atafariki, iwapo atakuwa na shida, atachukuliwa hospitali na ile familia yake. Tuliandika Senate ili yale yote ambao Senate itakuja kuandika na kusema yawe ni yale ambao wamesikia kwa kuambiwa na pia yale ambao pia wameona. Pastor Ezekiel Odero nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa kamĩtĩ ĩno gwĩkinyia kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa augĩte akoretwo akĩagagio na thengia ya thirikari gũkorwo ndĩrĩ yekinyia gũcarania na tũburi ona kana maũndũ mangĩ marĩa ĩkwagĩrwo gũkorwo namo. Nimetamani sana kuwe na wakati kama huu, wakati ambapo kamati ambao imeteuliwa na serikali inaweza ikafika huku na ikajue ukweli ulioko hapa ndani, sababu tangu mwanzo wakati ule mpaka sasa hakukuja kamati yoyote ambayo inaweza kusema hii tumeambiwa inakaaje, tupeleke hapa, tupeleke hapa.
Kamiti no riwitigitio kwaraniria na muira wayo wa mwisho uria gukorwo ari mwekwiro munene na muhujia mwekirire nganja Paul Mackenzie. Handu-ini ya Kameme TV retwereko ni Bataru wa Mwangi. Minista wa uruti wira wa muingi Moses Kuria ni ateanirie gukorwo na ngucanio ya wabici gatagati gake na minista munene Musalia Mudavadi, akiuga we ni ehariirie kurutira wira handu o hothe hatari guthutukania wabici iri ararutira wira. Akeria thutha wa kwamukira matamu motongoria kuma kuri ministry no kuma kuri uri orari minister Aisha Jumwa, Kuria ningi ni arutire mukana aruti wira muingi akimera meharirie guthurimwo hari uruti wira wao kuona no nginyanagia makinyanirie utungata mwega kuri muingi wa bururi. Mwandiki witũ Mohoro wa Gunya na riboti ĩno. Origi minista wa uruti wira wa muingi Moses Kuria ni ateanirie gukorwo kwa ndũgamano gatagati gake na minista munene Musalia Mudavadi ĩgiĩ wabici ĩrĩa yamagĩrĩire kũhũthĩra kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ President William Ruto ndudu-inĩ yake ya minista kiumia kĩhĩtũku. Kuhĩtũkĩra irũa rĩa munene wa aruti wĩra muingi Felix Kosgei, Mudavadi agĩrĩirwo gũthamiria wabici yake nginya nyũmba-inĩ ya kĩgĩna barabara-inĩ ya Harambee, nake Moses Kuria aiyũkia wabici ĩrĩa Mudavadi ahũthĩraga mwena wa railways. I think the communication from government was clear that this ministry was supposed to be headquartered at the old railway headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwaja na mimi ni mtu wa street. Kuria ũrĩa kwaragio thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa ministry ĩno kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa, nĩ ahũthĩrire mwekio kũrutĩra mũkana aruti wĩra mũingĩ arĩa mamenyerire kũgonderera wĩra-inĩ wao, akĩambĩrĩria na kũmũrĩka atongoria imwe cia honge rĩrĩ rungu rwa ministry yake arĩa mangathirie gwĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ. Laziness is not an option. If your vehicle is not moving, get out of the way. Odoa jam kwa barabara, so that those people who want to deliver can be able to deliver. So I don't have those officers from the government delivery services, from the performance contracting, they are here, from the inspectorate, from the state corporation, but I want to tell them a new sheriff is in town. Kuria ũrĩa ministry yake ethukĩirwo wĩra wa kũnyabara ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari, nĩ atarĩirie imwe cia cioneki ciake ministry-inĩ ĩno arĩ hamwe na kwerũhia rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS na kũrũhe hinya nĩguo kũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũnyabara tabarĩra ciothe cia thirikari bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩirio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. I want to assure all the county governments, I want to assure all members of parliament that I am not going to do delivery and performance from Nairobi. And I'm not going to do it from these air-conditioned lofty offices. Tukutane kwa ground. When I go to the county, I want to know, why is this health project not delivered? Why is this school not delivered? Why are we not delivering this water? Why are we not delivering these roads? Igũrũ rĩa maya, Kuria nĩ ahithũririe mũbango wa thirikari kwambĩrĩria kũrĩhagia Kenya motungata marĩa mamũkĩraga ceceni-inĩ cia Huduma Center guothe bũrũri-inĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu ceceni ici ciambĩrĩrie kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yacio ya oro mũthenya, makĩria kumana na kĩhĩri kĩa motungata marĩa ikoretwo ikĩheaga Kenya guothe bũrũri-inĩ. I'm going to also to have a discussion with the consumer department within government. People like immigration, driving license and all this. For so long, you've been enjoying this service without paying. Now there's no more free lunch. Yeah, you have to pay for it. We are going to introduce a fee for service, even for government services, for private sector services, to support our national e-commerce. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Riboti ya Mohoro wa Gunya nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ, ndũgabacie mĩtambo ĩyo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je,
Unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Gwitũ turaire tukigua mbuna kuu barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Ratu nio kinyira 200. Kwi kundu kumomboriro marembia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metani. Kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ugeni ringi. Thirikari ni iraneire guthie na mbere na kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri unyitaniri-ini na thirikari ciothe cia kaunti 47 ta uria yeranĩire hindi ya kambeini undu umwe na kurehe mogaruruku maria marathie na mbere na gutabanio ruhonge-ini rwa NHIF niguo gutigirira muingi ni wamukira motungata na njira igwete. Akiaria hindi ya kigomano kia ugima wa mwiri gia thiku 4 mbere ya kurugurio kwa mubango wa ugima wa mwiri wa Universal Health Coverage kaunti ya Kericho muthi wa Mashujaa, munini wa President Rigathi Gachagua ni ugite thirikari ni thukiire ministry ya ugima wa mwiri ciringi bilioni 141.2 na gatagati ga kigina giki ciringi bilioni 18.4 igukorwo ikigairwo mubango wa UHC.
Akiaria hindi ya gwikira wira kurugurio kwa mubango wa kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri mubango-ini uria ukurikanite ta Smart Primary Health Care thiini wa kigomano gia thikũ 4 kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Kericho. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ugite thirikari ni ihotorete gutigirira muingi ni wakinyirwo ni motungata ma ugima wa mwiri ona mari micini. Tumeamua kama serikali tubadilishe mwenendo, kwa sababu yale magonjwa imekuwa ikifika hapa ni mengi sana. Haya magonjwa inafika hapa kwa sababu ya kukosa kushughulikiwa kule nyumbani. Kwa hivyo tumebadilisha mfumo wa afya na matibabu kuirudisha pale nyumbani. Agitogeria gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ni ikinya kaunti ino itacukite hari kuheana motungata maya kuitukira mitambo ya kiriu. Gachagua ni ugite thirikari ya President William Ruto unyitaniri-ini na thirikari cia kaunti ni ikinyukite ikinya ria gutigirira gutire mundu gutigwo na thutha hoka ni kwamukira motungata maya ona mari matura-ini kana kundu gutangikinyirika. Damu vile natembea wanaangalia ile magonjwa, kwa sababu watu wengine wanagojeka bila kujua, na mambo mengi kama ikijulikana wagonjwa wakafika hapa. Bei ya kuzuia ugonjwa inakuwa mara 9 kutibu ugonjwa. Mweri uyu ari wa kumenyithia muingi ciĩgiĩ murimu wa kansa kuria gicunje kia 70 hari 100 gikuaga kumana na kugumirwo ni murimu uyu. Thirikari ni thiete na mbere na gutabania mogaruruku ruhonge-ini rwa NHIF kuona hari a Kenya milioni 53 no gicunje kia 26 hari 100 meyandikithitie mubango-ini wa NHIF niguo gutigirira muingi ndunarika ukia-ini munene kurumirira ngarama nene ya kurigita arwaru mathibitari-ini. Ile iko kipao mbele saa hii iko karibu kukamilika, wananchi waanze kufurahia matunda yake, ni hii mambo ya afya nyumbani. Na kwa hivyo tumefika hapa leo, tumefungua hapa unit ya cancer, ya oncology. Cancer, ugonjwa wa saratani umetutatiza sana. Kila weekend iko harambee kwa kila boma ya kujaribu kukabiliana na ugonjwa wa saratani. Mwena-ini wake Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha ni ugite ministry yake ni murikite ituge 4 cia kugacirithia motungata kuri muingi ari hamwe na gutigirira mathibitari mari na dawa cia kuigana. Aruti a wira a muingi ni maraheo riera riega ria kurutira wira kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kuhitukira njira cia kiriu na gutigirira mukenya wothe ari mubango-ini wa NHIF. Tumeleta bills ine na nataka kuwashukuru wabunge wamepitisha hizo bills. Rais anaenda kuascend very soon, but one of the biggest benefits ni kwamba hii NHIF sasa tunaitengeneza inakuwa social health authority, na benefit muhimu ya hiyo social health authority ni kwamba wewe mwananchi wa chini ulikuwa unalipa shilingi 500 kila mwezi, sasa utakuwa unalipa shilingi 300. Kigomano giki gitafanitio thikũ 4 mbere ya mutongoria wa bururi William Ruto kuruguria mubango wa UHC muthi wa mashujaa kiumia-ini giki kaunti ya Kericho. Muoroto ari gukinyia motungata ma ugima wa mwiri micii-ini. Katika sherehe yetu ya mashujaa day, ile kitu tumechukulia kuandamana na hiyo sherehe ni mambo ya afya na afya bali. Sasa ile tumechukua serikali katika ile manifesto yetu ya Kenya Kwanza, tumeweka mambo ya afya ikiwa ni jambo moja la maana sana ya kushughulikiwa na serikali ya William Ruto. Tugetigana na icio mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni areganite na riboti ati ni akindirite mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka gukahuranira giturwa kia president mwaka wa 2027. Raila arekereirie ndumiriri no thutha wa gutugiria Kalonzo Musyoka mwena wa Bondo muthenya wa ira akimugweta ta mundu ungihota President Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027. Na tore mwandiki witu Mohoro wa Ndung'u aratariria kwahota gukorwo na kwaga kuiganira kwa atongoria kambeini ya Azimio kuona kuri na amwe ao monanitie kwenda kurigitha Raila wona ahuruka kuma uteti-ini.
Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 80 ya mũrũ wa nyina na Raila Oburu Odinga Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩkuo Raila aracokeire President William Ruto akiuga mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ mũkindĩrĩku kĩũteti na nĩ mwagĩrĩru gũthire feini na President Ruto. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii nasema tu mimi najua baba hata simama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kalonzo Musyoka ũrĩa raumĩtwo thutha nĩ magavana othe a ikamba-inĩ ona mbunge ndaigana kũnyura ciĩgiĩ ndereti ĩno ĩndĩ atongoria kuma ikamba-inĩ mararikire kuha gĩcigo gĩkĩ ona Raila Odinga atigire Kalonzo ndama ya kũhĩtahĩtanĩra president mwaka wa 2027. Sisi magavana na wale tumeandamana na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka tuwaambie tuko pamoja na nyinyi. Tutapambana sisi na nyinyi mpaka tukomboe nchi hii. Sisi na nyinyi tutakaa kama marafiki. Hakuna mtu atakuja katikati yetu na nyinyi. Kabla ya kuzungumza juu ya 2027 ambaye atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio, kwanza nasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Kenya nasema Raila Odinga tosha mara ya 3. Ona gũtuĩka Raila Odinga nĩ arakũranire wĩrutĩri wa Kalonzo gwata kũrũgama na kĩthurano-inĩ 3 kĩrũmanĩrĩrio. Rĩu nĩ kũroneka ta mĩario ĩno ĩthingithĩtie gatarũ ka Azimio, amu Raila nĩ ũgũkĩtwo mĩario ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro ngĩtaũra, Odinga arauga mĩaka ĩna mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ ihinda iraya rĩa gũtua matua ma kĩũteti. Tumepigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Amesimama na mizizi kidete. Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Kenyans wamesema hii si serikali inaweza kuaminika. Raila athiĩte na mbere kuga Azimio ĩkamenya nũ ũkarirũkia bendera ya president mwaka wa 2026 kana mĩeri mĩnini mbere ya mwaka wa 2027. Amwe a ateti arĩa monanĩtie kwenda kũrigitha Raila nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Mombasa Hassan Joho na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Kwaya gĩkundi gĩa Kameme nĩ kĩrarĩ na kĩoneki kuona matanya maingĩ nĩ mũtongoria wa Kenya atwarithie na mbere thabarĩ ya kwĩrekera Canaan. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo a University ya KU arĩa marathoma kothi cia ũrigitani ũmũthĩ nĩ mambĩrĩirie gũtabanĩria mathomo mao thibitarĩ-inĩ wa KU o nĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ na ũrũgamĩrĩri wa University ya Kenyatta kũiguanĩra na kũnina ndũgamano iria ikoretwo aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra thibitarĩ ũyũ gũtwarithia na mbere mathomo mao. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ wa KU Olive Mogenda niwe wamũkĩrĩte arutwo aya. Nĩ ngeithi cia thayo na ũiguano gatagatĩ ga Vice Chancellor wa University ya Kenyatta Paul Wainaina na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya thibitarĩ ya KU Olive Mogenda thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ. Kwa ihinda arutwo a University wa KU makoretwo magĩteta kwĩmwo kanya ga gũtabania mathomo thibitarĩ-inĩ ĩno ona thengia gũkorwo University ya KU nĩyo yamĩakire ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩtigĩte arutwo aya na kĩagago. Problem was organizing teaching and learning experiences. You know, the project-based learning, patient-based learning, that has been the issue that we've been working to unravel progressively. Agĩtongoria mĩhang'o ya wĩiguithanio mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala augĩte makĩria ma arutwo 800 nĩo megũkorwo makĩgunĩka kũhũthĩra thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na macini cia kĩrĩu oro ũndũ ũmwe na ataramu arĩa mohĩgĩire maũndũ megiĩ ũrigitani. Sessions would be organized such that at any one point not more than 100 students are accessing the spaces and the facilities for education purposes. Makiaria thutha wa arutwo kwamũkĩrwo arũgamĩrĩri a university no na thibitarĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũiga ngũrani ciao keheri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aya matinanyamarĩka mĩhang'o-inĩ yao ya mathomo. See the great teachers, to see our students and our professors
and people who are working in the hospital working together to produce that doctor that we want to produce. Inyangala augite ni megutigirira ngucanio ino ni yakinya muthia kuona honge ciothe ni cia thirikari. As you see us here, we are just servant leaders. We are here to draw on the resources available provided by the government of Kenya to provide the best education to the students. Mwena-ini wa arutwo aria makoretwo makihingiririo ni makenereire ikinya ria gwitikirio kunorera mathomo mao guku makiuria thirikari guthie na mbere kumagitira niguo mamukire mathomo mao hatari mihinga na toke yu ona student yangi nigetha mateithike to tukwe machini ario thitwe nacio kuona yangi no mari benefitaga. Thibitari na university cia KU ikoretwo igumirwo ni makombe ma utongoria mugenda na uria wari vice chancellor wa KU hindi iria waini na ari munini wake makioneka kugia na mirugamo miruru ngucania iria irigite kwerekerio bunge-ini na ministry itiganite indi kihonia riu ni kioneku. I'm very happy to have our students for the first time coming officially with their lecturers. Ngirifuatira ceceni ya Kameme TV njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugikirie na riboti iyo ni tuguko tugicokereria oro ringi ndugetikire gufucia. Before starting a journey, ensure you're well rested and take breaks if tired. Remove stalled vehicles from the road as soon as possible. Always place proper warning signs to alert other motorists. For your safety and that of other road users, look out for road signs all along the road. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Kameme kayo kamuigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina tauni tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo cia kucina giko cihoro na thafuni wa ushindi uruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina tauni. Ushindi iko tops. NIBS Technical College ni college iria ĩtongoretie gũthomithia na kũhe mbeũ njĩthĩ skills cia kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Na rĩu kana gaka tarĩki 19 nĩ marakũmenyithia atĩ mena graduation nene mũno ya arutwo makahumbwo thũmbĩ thutha wa kũhĩtũka igeranio ciao. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV na K24 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nitunyitanire tukugwire beno njĩthĩ ĩkĩingĩra waki-inĩ wa bũrũri. NIBS College, developing skills, character and competence. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi
ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Tugacokereria oro ringi ni mutamburuko wa mohoro. Mugayukano uria ugumiire utongoria wa kiama kia makaunti-ini ya Kiambu uroneka guthie na mbere na kwihiriria thutha wa miaho iri gukanirira iguru ria no wina uge wa gutereba mihango ya uria imwana irua ria imwana muthini wa mwaka. Mohoro ratongorio ni Captain Kongo Muigai urauga mwaho uria ratongorio ni uria wari mubunge wa Limuru John Nyanja uri na itanya ria gutereba mihango ya irua ria imwana ici niguo magunike na besha iria ikaumana na irua riri. Mwena-ini wao mwaho wa George Nyanja urauga Kongo Muigai akoretwo akimabatithia marĩtwa ma ikundi njĩkĩrĩre mukana ta gwatandai na mĩhĩrĩga kenda toria mwandĩki witũ Wainaina wa Kiarie aratarĩria. Mugayukano uria ugumeire kiama kia kaunti-ini ya Kiambu no uthiete na mbere na gwakiriria thutha wa ikundi igiri gukanira iguru rĩgiĩ irua ria imwana ria rihanikaga muthia-ini wa mwaka. Muthenya wa umuthi athuri a kiama kia kuma kaunti ciothe 10 cia gĩtarũ kia Mount Kenya matongoretio nĩ kĩgotho wao Captain Kongo Muigai nĩ mathaganirie mũcemanio gũkũ Nairobi itanya inene nĩ kũiguanĩra ũrĩa megũtabania mĩhang'o ya irua rĩa mwaka ũyũ na rĩtwa rĩrĩa mekũheo. Tũrorete kũruithia imwana citũ, tũruithagia imwana citũ ciahinga cukuru tamu ĩno ya gatatũ. Koguo ni twarikanira kuria ciana ikuruira ku ngurubu icio ingi irathie kuharana maundu mange matagiriire ithuĩ tutire acio. Kuringana na Captain ni kuri na gikundi kia andu aria marekuruhania na athuri akiuga itanya riao gutereba mĩhang'o ya irua ria imwana ici niguo magunike na mbeca iria ikumana na mĩhang'o ĩno. Ndaigua nao makiaria uhoro wa irua no matire maruithio na ndahi. Andu aria maruithagia ni ayo rona haha no gwĩcia ni meciragia he mbia cionekaga nikio raigua makirugia kanua ati ni mekuruithia tocio. Kwina andu eri atatu marathĩnia bururi magicaria kĩru gĩa kũhenda ciao. Athuri aya ningĩ nĩ makomithitie arĩa mararehe ngayũkano thĩinĩ wa kiama kĩama na kuga marakũrana Captain Kongo Muigai ta kĩgotho wa athuri. Bata witũ mũno tũrĩ athuri nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ na tukageria kunyihia maundu maria maratuma tuhuane ta turarwa koguo gucokaniriria athuri niguo makakihota gutongoria ruriri rwitu rwa Gikuyu. Oro kaunti-ini ya Kiambu mwahonge ũgĩtongoria ni uria wari mũmbunge wa Limuru John Nyanja ni mareganite na utongoria wa Captain Kongo Muigai makiuga akoretwo akimabatithia marĩtwa ma ikundi njĩkĩre mukana ta gwatandai mĩhĩrĩga kenda na mangĩ maingĩ. Activity ciothe cia Kiambu ciagĩrĩirwo kũgerera wabici ĩyo ĩratigirwo nĩ athuri a kiama na maundu mangĩ marekwo nja ya kiama kĩu mau nĩ maundu irigo. Ithuĩ tũkĩte tũkajoinana ndora tũtũrĩte tũhinyĩrĩirio Kiambu. Mwaho ũyũ nĩ ugĩte ndũgwĩtĩkĩra gũcambicũrwo nĩ mwaho wa Kongo Muigai. Ũcio ũrahenania nĩ tũkuga kinya ũmũthĩ oerwo ikinya nĩ thirikari ni arathukia athuri aya na niguo mari andu abata. Ithuĩ turenda kiama gikorwo gĩgĩtongoria utongoria wa ũndũire wa kiama gitu na athuri meragwo maitho ma athuri tike imairanga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.
Tugithina mbere mihango ya okui barabara-ini ya Western Bypass iria yumite gitaro guthirwaka ni thararire kiroko kia umuthi thutha wa ene migunda iria yahutirio ni waki wa barabara ino kururungana ni kiria maugite ni gukorwo matarihitwo marihi ma migunda yao toria mereirwo ni thirikari. Maugite makoretwo makiingira wabici-ini itiganite cia thirikari gutwara mateta mao indi matire mona umithio o wothe, na mwandiki witu Wanjiko wa Wanjiko no ratamburukia riboti ino makiria. Ni mururungano uria urokire itura-ini ria Kibiko barabara-ini ya Western Bypass iria yumite gitaro guthii Rwaka. Arurungani maria andu aria mahutirio ni waki wa barabara ino magitetia thirikari ni gukorwo itamarihite mbeca ciao. Mururungano uyu ugithararia mihango barabara-ini ino ni gukire magitwika compulsory acquisition na makioya migunda itu mataguturiha na hindi iyo twasainire maratathi mau mare between 2019 and 2020, but now you can see we are going to 2024. Iyo ni miaka irathie 5. Umwe wa arurungani aya agitariria uria thamirie tuburi 7 kuhe mweke waki wa barabara ino na riu atigitwo ona ruo na kigiriko. Yo ya kuria gwi kwao tutiri kurihwo, no ya kinya gwitu mugunda ni tukurihwo. Ithuĩ tugegetekera magiuka saina magiuka makimomora nginya kwao magitonya gwitu mugunda, matonya gwitu mugunda ngithikũrithio mbĩrĩra 7. Turenda niĩ ndenda mbeca ciakwa. Mamenereirie thirikari ni kiria maugite ni kwaga kuhingia kiraniro kiayo, makiuga waki wa barabara ino ni urikiriirio na thengia wao gukorwo matarihitwo mbeca ciao. Twathie kwa NLC matucokagia gwa Kenha, twathie gwa Kenha magatucokia gwa transport atitianengere mbeca na barabara ni yarikire. Maratariria ati makoretwo makihungura wabici citiganite cia thirikari oro undu umwe na cia atongoria ao kwa ihinda ria miaka 2 riu gutari umithio, makionekana kumenereria atongoria ao. Turite twetereire na indo citu ni ciathukirio, tani indo ciakwa ciathukirio nyingi muno, na ndathie guku kabete ndarivota makanjira ni meguka macokie indo icio na matiacokirie tondu na kwina indo matekire vario. Ithuĩ turenda atiriri MP witu o uga twarite horo bunge ri akinyire horo ucio nigetha turihwo na nigetha ithuĩ tuigwo ni twaiganira. Maugite kiria marenda no thirikari kuhingia kiraniro kiayo na kumariha mbeca ciao. Kuringana na current price ya hindi iyo ya thaici yagirwo ni gukorwo ithiite iguru tondu mundu angihota gucoka kwiyaka undu ungi. Koguo ni turoria thirikari iturorere na ihote guturiha na itwikire consider evaluation iria yekirwo mwaka ucio na thaa ici ndingitwarana. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Thirikari ni yaniriire itanya ria kurihaga aciari aria maramataga andu aria mari na mawathe thutha wa riboti ya Ministry ya Labour kuonania gicunjĩ kia 60 harĩ 100 kia family iria iri na andu mena mawathe matikoragwo na gia kuria kumana na kia munene uria family ici ikoragwo naguo. Ministry ya Labour ninge ni yaniriire kwambĩrĩria mihango ya gutara andu aria mari na mawathe guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kuheana motungata kuri andu aya toria mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjiko aratũtarĩria. Aciari na andu aria matungatagira ciana na andu aria mari na mawathe no mathiete na mbere na gutariria moritu maria macemanagia namo, mamwe mamo ari motungata ma urigitani, githomo oro undu umwe na gia kuria. Jacinta Karani ni umwe wa andu aria makoragwo magitungatira andu aya, akiuga we atigire wira wa warimu niguo ahote gutungatira mwana wake. Issues of severe disability. My boy is so severe. He is totally bedridden. He is 29 years old. And he got meningitis at the age of 5. And since then, he has been totally bedridden. The medicine, they are too expensive. Can we have free medical care? Karani oigite undu watumire age na thina wa meciria, akiuga aingi a aciari aria marutaga wira uyu marikagiriria na gukwo ni kwaga uteithio. I started advocacy in our community through the assistance of the Kenya Association for the Intellectual Disability, after being in a total
depression for about 10 years. Professionally, I'm a teacher. I had to leave work because I had to attend to my son. Na nĩguo kũmaũra mamwe ma mathĩna maya ministry ya Labour nĩ yanĩrĩire itanya rĩa kũrĩhaga atungati aya oro mweri. Ũũ nĩ thutha wa riboti kuonania gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩa famĩlĩ ici cirĩ na andũ mena mawathe matikoragwo na gĩa kũrĩa. Households with 5 or more members suffered high level of food inadequacy, and 6 out of 10 households sometimes have no food of any kind because of inadequate resources. And a large percentage of the households, that is 59.1%, sometimes slept hungry at night because there was no food or enough food. Other than the little stipends that we do give to the affected, or rather the disabled, we also need to really think, as I have just said, we really need to think on the way forward. How do we handle the caregivers? Kũringana na ndari ya andũ ya mwaka wa 2019 bũrũri kwarĩ na andũ matanyihĩire 440 arĩa marĩ na mawathe. Rĩu thirikari ĩgĩtanywo kwambĩka ndari ya andũ aya mwaka ũkĩte. And we are pleased now to see that the ministry is delivering on His Excellency the President's commitment to expand coverage of the Inua Jamii cash-based social assistance program from 1.2 million to 2.5 million households. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana ciringi 2,000 oro mweri kũrĩ arĩa marĩ na mawathe makĩrĩku. Rĩu ĩgĩtanywo gũkinyanĩria arĩa othe marenda ũteithio gũkinyanĩria Januari mwaka ũkĩte. Cash transfers for households with persons with severe disabilities under the Inua Jamii program who require 24-hour care. Currently supporting 47,553 households with a monthly stipend of Kenya shillings 2,000. We have recently completed the process to increase the number of beneficiaries by 18,000 and replace those who have exited the program due to natural attrition. Ngĩribotera Kameme TV, Jita Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ngatho mũno Gĩtawa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Nĩ twakũnja gĩkũnjo gitũ kĩa mbere, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ. Tũingĩre mbĩtĩka iharo-inĩ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #AfroMonday, Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka.
Wagatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. Hashtag TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini.